mamwe ma maria tukuhaririirie inoro miaraho. Na bayanu tu matoikaine gukuruhana mutino-ine moru wa farafara mwena wa Southern Bypass. Tushikane pamoja, tushikiliane, ndio tuweze kufanya mambo hii ya afya katika hii nchi. Wiyandikithia washa gutwarithio na mbere makanitha-ine, thirikari ikiuga wiyandikithio uyu nure kururia. Joyo moko mere na iguru, jugeni ete moge goyo. Na athuri a kiama gwikiaritana kuri aciari guthomithia ciana rũthiomi rwa Mũgĩkũyũ. Gatha shamanya mwirorere ni kunyitanira na ithe miaraho ya omothe kuri tariki 24 mweri wa 11. Tawashokiria gatho haria hothe uratirorera ni gutwihoka muthenya utwikutaririo ria bururi urathie na mbere na kwigariora. Yakunyitoge ni mohoro-ini maitu mainoro miaraho ni njitawa Kate Muthoni na ndi haha handu-ini ha Muriuki wa Muchoki. Na leo tukiambiriria mohoro maitu mainoro miaraho. Namba ya arutwo matoikaine ni makuruhanite mutino-ini wa farafara uria urahanikire farafara-ini ya Southern Bypass hakuhi na mukawa wa Oreseneni riria bathi irakuite ciana cia thukuru ikiuma mathako iratire mwerekera na kugaragara. Bathi ino iria kuratuika irakuite ciana 21 na andu agima atatu koti atatu o hamwe na muciari umwe na irathiaga iraumite mathako mathaine ma hwaini wa Jumamothi. Andu a wendi mwega na aria maikara hakuhi na haria mutino uyu urahanikire maugite ngari ni ikoretwo ikigwa hau makiuria thirikari kumarorera barabara iyo. Aria marari ngari niyo ni marahanyukirio thibitari-ini wa Mata kuria riboti makiria yetereirwo kurekererio ya kuma kuri urugamiriri wa thibitari ucio. Kene vaya. Ntogethi na mbere kurumira riboti yo niguo tutaririe uria kurathie na mbere. Togethi na mbere niguo guteithiriria muingi gutaukwo ciigie mutaratara mweru wa ugima wa mwiri niguo SHA. Ministry ya ugima wa mwiri ndiraria mere gukuyukia mweke o wothe guthomithia muingi kuria riu maabitha a ugima wa mwiri maracera nginyagia makanitha-ini. Mwandiki mukaru ministry ino Mary Muthoni akiuga muoroto munene ni gutuma muingi wehere nganja ya mutaratara uyu na wiyandikithie na namba nene kuona mutaratara uyu ni ikinyukia rinene hari mubango wa thirikari wa gukinyaniria ugima wa mwiri kuri andu othe. Junior Kareithi wa munene no twaririe riboti ino. Riri makaya ma muingi makoretwo makigwika ituri ciothe bururi-ini megie kwaga guthererwo ni uria mutaratara wa marihi ma thibitari wa SHA uratwarithio na mbere. Ministry ya ugima wa mwiri no irehika guthomithia muingi ciigie mutaratara uyu makihuthira mweke wothe uria weyumiria kuria muingi uratungana na makiria nyumba-ini cia ihoero. Mwandiki mukaru ministry ya ugima wa mwiri Mary Muthoni uria uriugite kanitha-ini itiganite kaunti-ini ya Nairobi erite muingi weherie nganja na mutaratara uyu akiuga ukuite moguni kihiri ma kwagirithia ukinyaniria wa motungata ma ugima wa mwiri bururi-ini. Oho nieraneirie kwihotora gwa thirikari hari kwagirithia mutaratara uyu na kweheria mithia nini iria ikoretwo cikiyumiria iria ugite no cia ihinda. Tushikane pamoja, tushikiliane, ndio tuweze kufanya mambo hii ya afya katika hii nchi. Kidogo uongo ikakimbia ikafikia watu kama sijatoka kwa ofisi. Sasa vile nilitoka kwa ofisi nikakuta uongo mingi imefika pale chini. Mimi ningeomba ukiona kuna kitu inakulemea, tafadhali. Kuna wale watu wanaitwa community health promoter
muulize swali pale. Hakiri uguo ni athigatite muingi wiyandikithie na njira nene mutaratara-ini uyu utakuguoyohio ni iremithia nyinyi iria cirikuo. Usijiandikishe peke yako. Ukijiandikisha, mwandikishe mwenzako, mwandikishe baba ama mwandikishe mama kama dependent. Ndio sisi wote tuweze kupata nafasi ya kupewa services katika zile mahospitali tuko nazo katika nchi hii ya Kenya. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thingata mũingĩ kũhĩmbĩria ikĩro cia ũtheru ta gwĩthamba moko nĩguo gwĩthemania na mĩrimũ ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Thegio muno Julius Kareithi wa Munene nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na mbũtũ ya atongoria marĩ igongona-inĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Kangari Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Gachagua aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri, na rĩu reke tũikinyie mwena ũcio tũmenye marĩa marahanĩka. Gatho muno makiria na uranyamukire mwe kuma kanitha-ini wa IB kana AIPCA mwena wa Kangari. Guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kĩgumo kaunti-ini ino ya Murang'a, na nikuo uria urari munini wa President Rigathi Gachagua agicerete ageneire kanitha uyu na akiumite thuthani atongoria ngurani kwanjia o mbunge wa guku Kĩgumo Joseph Munyoro, Senator Joe Nyoto, Senator Medhu wa kuma kuria Nyandarua, bunge ta bunge Gakuya o hamwe na bunge Major Dog gatagati ka atongoria angi. No ona igongona riri rigithiaga na mbere ngwenda kunyitanira na amwe a atongoria guku Kĩgumo o hamwe na muingi kuhiriria ni gutwira marĩtwa maku na hihi tutanye ki kuma thiini wa igongona riri. Thengio muno, marĩtwa makwa na Macharia wa Mirara, ni thie representagira andu a Kangari thiini wa kuria county assembly. No muthi twina gikeno muno ni undu wa gucererwo ni People's Deputy President muthenya wa umuthi, na twina gikeno muno tondu ithue ni tubuataga katiba muno na ni tuwi katiba uria yugite uhoro wa Deputy President. Uguo ithue turenda kuga kirima giothe ni kinyitanite na kinyitanite gikirongoreria katiba itu ndigatuike raped, ati gutigagikoragwo kwina maundu maria mundu athurwo ariendaga gwika akamagarura gukira undu uria andu mendete. Uguo ithue na gitio kinene ithue turoiga twi thutha wa Deputy President witu, turamwita People's Deputy President, mundu uria twaheire kura na agithurwo ni kirima giothe na Kenya yothe, na tugakiuga ni wega muno kugitira katiba itu. Thengio muno. Njetegeria nyitanire ningi na OMC ungi ni gutwira marĩtwa maku na kuria urugamirire na tutanye ki igongona-ini riri. Njĩtagwo MCA Karo, ndũgamĩrĩire wodi ĩtagwo Kĩgumo thĩinĩ wa gũkũ Kĩgumo constituency. Wodi ĩno nĩ neighbor yakwa, na rĩrĩa njiguire kana ndĩretirwo nĩ mheshimiwa witũ Munyoro atĩ Rigiji nĩ aroka, ndĩraigua ndakena mũno, ndĩraiga gũtiga mana mothe ndĩreka njuke kunyitirira muthuri uyu ni tondu ni ndirakena ngiona ndungimenwo wimene mwana uyu ni witu na no nginya tumunyitirire na ningenete ona ni undu uria kirima tunyitanite na uria turugamite na musimamo umwe wa kurugama na mundu witu na uria ingiurio na atongoria aria angi marathi makihuraga andu ao ndugie kuhura mwana waku nyitanai nigetha ona ukorwo ni guteithio mutintagirirwo muteithagiririo uria munyitanite no tirira kugayukanitwo tungienda ngwataniro thengio njitikiria ningi ndikiriria na muingi kuhiriria ni gutwira marĩtwa maku na wiregereire ki kuma icera riri ria munini wa president wa nahau kabere. Hamwe tujitagwo Kamau wa Kagori MCA wa Rwathia. Wa mbere ni kwamba gucokeria deputy president wa hau kabere ngatho, no ni hakwa ndiramwitaga deputy president tondu ni ndaikirie kura ngimathura mena president William Ruto. No njuge umuthi tuli county ya Murang'a tuli akenu ni gucererwo ni munini wa president tondu muthuri ucio ni witu wa kirima ni mwana witu na gutire hindi tungirwo tumene na gutire urwo ni ajikite so no nginya tumunyitirire na tumusupport kwagiriria tondu ni mwana wa kirima na niguo kubatie o mundu anyitirire mundu wao. Thikiriria na madam wi ha kuhiriria wita muingi wa mukenya wa mwena uyu uratanya ki kuma ringi igongona-ini riri. Ni amarita makwa jitagwo Teresia Nduko ndi mwikari wa guku Kangari Kĩgumo
na muthenya wa muthi nikenete muno kumenya Rigathi egukura ni njukire ndauga ndiguthie kurathoma kanitha wa Catholic ndauga guthoma guku muthi tondu ni ndathiire barotini ndonire Rigiji na ngiona president witu Ruto njogire Rigathi ngatho ni gwitikira na kumeno na akaga kwimena na akarugama ta muthuri ithe tukauga tatu mugi wa guku Kangare twi thutha wa Rigiji tondu kuma MCA witu kwambata nginya senator metha wa Rigathi andu atwathire surana batitevefete marugamite wega tukauga irio Rigiji athina bena kwiyumia na turendi kumusupport. Thank you. Nĩ ngatho na nĩ igongona rĩrathiĩ na mbere na tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro TV marĩa mothe magũkorwo makiumĩra ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Idi wa Kangare gũkũ nĩ Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thegi Wachira ni riboti ono togo Wachira ikorwo kiwa ntoguthi na mbere kurumirira igongona riu niguo tuikorwo tuitariria uria atongoria acio maikorwo makiuga tugithi na mbere ya huri biashara mwena wa engineer Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni maruruganite makiregana na itanya ria thirikari ya kaunti iyo ria guthamia thoko ya nguo kuma hakuhi na stage na kumutwara kiharo-ini kia engineer nutithia hakuria ahuri biashara acio mathame yaheanirwo thiku igiri hituku ni afitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua maugite matioririo mawoni mao mbere ya reciria riu rikinyanirio kuona ona hindi ya mucemanio wa ica ikuhi wa kungania mawoni megie muthubari wa engineer gutiri undu tocio waiguithanirio maugite matigwitikira guthama o nginyagia riria mawoni mao maguthikiririo na kwaga uguo mahade cira igoti-ini. Tutietekerete kuma kundu kuriku ithuĩ tutirauma guku ngorwo maramenya ati engineer ni igakura tutirarega ni igakura ni mende atiriri ni mende thoko kundu kungi mathie make mangigaka marekie nutukauma nati atiriri ithuĩ na iyo marauga modern market ithuĩ tio twahoete ithuĩ twahoete sendi na gavana mumenyere twekire public participation kuria Catholic Hall ni twamwirire oka bwana gavana we tweke kindu gitagwo piloting tukugurire mutumba utware hau thoko hau harerwo kona-ini kana weka mathabu yone urikoragwo wende irio indo cigana atia nĩ kuona nginya na hinya wa guthama mundu na miaka 90 gukua tuindo twakwa ndwareha andu angikorwo ni tureroreire andu a matunda mathiite kiharo kiu makainuka na marathina uru muno magithina piu makiaga nginya kindu gia kuria na gia guthomithia ciana na nginya thirikari yaku ndiamatwaragira nginya gia kuria ũguo na ithuĩ tũrĩ gũkũ thoko tũtingĩtĩkĩra kuma gũkũ tucoke tuthie kiharo ndoro-ini kundu utwathondekete ona nduri kindu uthondekete kundu kuu tutihariirie guthie na please gavana turakwihoya atiriri utige kwenda gutwagagia tukwenda gutwagagia na ithuĩ no nginya tukwagagie ihinda rĩakinya no nginya wagagie na tũtirĩ na guoya tũkiuga Uria ware mũmbunge wa Kieni noria ihinda-inĩ rĩrĩ mũmbunge wa mbunge ya Afrika ya irathĩro Kanini Kega ni atũgĩrĩtie kanitha nĩ kũruta thirikari mahĩtia nĩ gũkorwo ihinyĩrĩirie mũingĩ. Kanini orĩtie ambunge gũtegera mũingĩ ũrĩa wamathurire matũ ĩndĩ to gũtuaga matua kũringana na ũrĩa thirikari ĩrenda amu Wanjikũ niwe ũhinyĩrĩirio ona makĩria. Oho nĩ arutĩte mũkana kumana kuongererwo kwa magoti bũrũri-inĩ akiuga ĩyo toyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩngĩhũthĩra gwetha mbeca nayo. Atungatĩri aya tukoragwo twi nao leverage ya tukoragwo twi nao bishop ura tukoragwo twi nao nio manyitana maikoragwo na acirika o muthenya acio nio mamenyaga mathina maria mari kuria grassroots koguo thirikari ni bataire gukorwo igithikiriria na riria thirikari yorio kiuria ni kanitha ndibataire gukorwo igicokia na matharau ndibataire gukorwo igicokeria kanitha ta matarera kumacokeria mabataire kumacokeria na gitio kiria kiagiriire tondu kanitha niho hakoragwo hari riuriro riria kwahitana riria maundu mothe mahitana kanitha niyo ikoragwo iri riuriro uria muongerera magoti tiguo it does not directly translate ati niguo gukorwo ukiunganio mbeca nyingi rimwe hihi wahota kuongerera magoti andu aingi matuike kuri kambuni guthama guku
na nĩ tuonete kambuni irathama nyende mũmbunge wa East Africa kũrĩ kambuni ciumĩte gũkũ igathiĩ gũkũ Tanzania iria ingĩ igathiĩ Rwanda na kũrĩa kũngĩ. Koguo rĩrĩa tũgagũkorwo na environment njega ya ahũri a biacara rĩ, rĩrĩa tũgagũkorwo na environment njega ya agendi gũka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, rĩrĩa gwatuĩka atĩ andũ no kũigĩrĩrwo hihi no kuongererwo marongererwo magoti rĩ, andũ nĩ magwĩciria gũthiĩ mabũrũri mangĩ, na rĩrĩa mathiĩ mabũrũri mangĩ rĩ, nĩ tũkwaga mawĩra ma anake na airĩtu aitũ. Aciari nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũrĩmĩra ũndũire wao makĩria wa Mũgĩkũyũ na njĩra ya gũtambia rũthiomi rũrũ kũrĩ njiarwa cia rĩu. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athuri a ndundu ya kĩama kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro. Athuri aya maugĩte ciana nyingĩ iria maragimaria itiramenya rũthiomi rwa Gĩkũyũ ona kana mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Athuri a ndundu ya kĩama rĩu nĩ maikĩirie aciari rĩtana rĩa gũbundithia ciana ciao rũthiomi gwata mĩtugo ya Ũgĩkũyũ, amu ciana nyingĩ iria cirereirwo mataũni-inĩ citikoretwo cikĩmenya kwaria rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ ona kana ũndũire wao. Makĩria hĩndĩ ya igongona rĩa kũruta imwana kuma kĩganda itũũra-inĩ rĩa Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro, athuri maugĩte nĩ marakorirwo magĩtwarĩrwo ciana citangĩhota kuuga marĩtwa mao na Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa marakorirwo makĩmateithĩrĩria. Anake ũcio macenjetie mũno tondũ kũrĩ matararagia Gĩkũyũ rĩu nĩ maharia Gĩkũyũ, kũrĩ matangĩrahotire kwĩyarĩrĩria handũ rĩu nĩ mahota kwĩyarĩrĩria, kũrĩ matangĩrahotire gũgeithia mũndũ kũmũria wĩ mwega no rĩu nĩ maramageithia na mageka maũndũ mega mũno na kinya gwĩka drill nyingĩ mũno. Cibũ wa Kĩamwangi Mwangi wa Mwatha onake ũrĩa ũkoretwo akĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo nĩ athingatĩte aciari thengia ya gũthomithia ciana gũcibundithia kũigithia na kũramata nĩ ũndũ wa rũciũ. Ũigĩrĩrĩki wa aciari nĩ kũmaruta kũmathomithia na nĩgetha mahote kũmenya Gĩkũyũ kiugaga ũkũrũ ũrĩaga ũnini, koguo aciari marute ciana ciao kũ-invest tondũ ciana nĩ irigagwo mũno cikirakirĩte na mũciari mũciĩ, cikona mũciari nĩ ambĩrĩria mwako no citimenyaga kũrĩa arutaga mbia. Nyanake iria ciragereire moko-inĩ ma athuri aya cikiuga cihetwo mataro o mega ta marĩa aciari ao mangĩrendire. Ũgĩkũyũ ũyũ tondũ nĩ ũbundithĩtie maũndũ maingĩ mũno, nĩmenyete maũndũ itaroĩ, rĩu nĩmenyete ona Gĩkũyũ biũ ndiroĩ biũ maũndũ mamwe. Nikakuja nikafunza Kikuyu, sikajua Kikuyu. Wazee walinisaidia sana. Sasa naweza elewa, naweza ongea Kikuyu. Tio gutire tima ti ũndũ mwega kũhũthĩra dawa cia kũrebia kana bangi. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ magathĩrĩirie mũrũgamo wa athuri a kĩama gũtabania irua mwaka ũyũ, makiuga nĩ merahĩire ciana ciao kũheo kĩrĩra nĩ athuri amu matingĩmahe kĩrĩra kĩogomu. Tũrarehete mwanake witũ gũkũ tondũ nĩ tũrendaga akorwo ena mĩtugo mĩkinyanĩru na tũmũrehe athuri-inĩ nĩgetha atuĩke wa kũheo mataro na nĩgetha ahote kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ mũndũ kũrũmĩrĩra arua. Thuri thai wakinĩ makwa marikare jenzi thai. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegi Werũ wa Mwangi nĩ riboti. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩtige gũthutũkania mĩciĩ ya ciana cia andũ kĩũmbe na ya thirikari na njĩra ya kũmahe ũteithio wa kĩgĩna nĩguo makahota gũthaitĩra ciana ici iria ihonokagĩrio mĩciĩ-inĩ yao. Atwarithia a ngari mũthemba wa Subaru Outback arĩa maracerete mũciĩ wa ciana wa Good Faith Mũkindũri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩo makindĩrĩte rĩtana rĩrĩ makiuga kaingĩ mĩciĩ ya andũ kĩũmbe ĩtũgagio nĩ mathĩna kĩhĩri. Toria Boni wa Thuku aratarĩria. Mĩhang'o-inĩ ya gũcerera ciana iria ikoragwo mĩciĩ-inĩ ya ciana ĩta njĩra ya kuonania wendo oro hamwe na gũtetera ihoto ciao, rĩrĩ mweri wa ihoto wa ciana ũratirihwo ĩgacirithĩtio nĩ atwarithia ngari mũthemba wa Subaru. Na njĩra ya kuonania wendo kũrĩ ciana ici, atwarithia magaikia rĩtana kũrĩ thirikari gũkoragwo ĩtagũthutũkania mĩciĩ ya ciana ya andũ kĩũmbe na ya thirikari, kuona atĩ thirikari noyo ĩtũmaga ciana ici mĩciĩ-inĩ ĩno makĩria rĩrĩa maramathara kuma mĩtũrĩre-inĩ mĩritũ. Na nĩ tũrahũragia thirikari ĩra nene ĩgakorwo thĩinĩ wa maũndũ ma njĩra na ciana ikorwo ĩkĩrora mũno nĩgetha ona okorwo nĩ allocation ya budget nĩ tondũ thukuru ici cia private cia children home teno ya Good Faith Children Home itikorwo ĩkĩona kĩgĩna kĩmwe kuma kwĩ thirikari thirikari ya county kana thirikari ya nene. Nĩ tũraboya ona thirikari ĩkorwo ĩkĩnyitana ithuĩ no allocation through the county government nĩgetha tũgakorwo tũkĩnyitana andũ mena private entities ici cia gũthithia ciana ici ikare mĩikarĩre mĩega, tũgakorwo tũkĩrũĩra ũndũ ũcio nĩgetha ciana ici ikare ta ciana iria ingĩ thĩinĩ wa community.
maugĩte atĩ kuona atĩ mĩciĩ ĩno nĩ nyitaga itemi inene harĩ gũthara ciana ici, he bata mũbango wa kũiganania mĩciĩ ĩno gũkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari, kuona atĩ nĩyo ĩkoragwo ĩtĩkĩrĩtie mĩciĩ ĩno. For instance, the children who are here in this particular facility maroketetwo nĩ thirikari, nĩ children's department. Na you see, being a private children's home gutina budget, no ciana manetwo nĩ thirikari. Nona rĩu the owner nĩ astraguraga ku make sure ciana icio nĩ arahota kumitira mahitaji mao mothe. So I would recommend and advocate at least the county government or the national government, through the county government, they create some funds to cater for these kids. Maugĩte atĩ ũramati wa mĩciĩ ĩno nĩ ũkoragwo na moritũ, kuona atĩ mĩingĩ ĩtũragio nĩ andũ a wendi mwega, na rĩrĩa mangĩnyiha kana mage mĩciĩ ĩno ĩkoragwo hatĩka-inĩ. Kwĩna tũra na mbiro tarĩ ya 1,100 ya thitima, na ndũngĩa na mbiro ya 1,100 wĩna mbeca. Koguo tarĩ ndathire ngĩaria na mũndũ wa Kenya Power ngĩmwĩra matigatũtinĩrie tondũ cia ningĩtinio thitima no cia gwĩkũrĩkia umwaka. Kwa nĩ tũkorwo na challenges twarĩu toguo mangĩtũthia tũgakorwo na adequate workers no gũkorwo nĩ mwega mũno. Ene ngari ici makĩmatuga makaina na gũkenanĩra na njĩra ya mwanya ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciana ici na gĩkeno, makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ciana ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkindũri Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo na ihinda rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya, tũracokerera na mohoro mangĩ maingĩ. Gatha cia mwanya mwirore nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, ona inyuĩ mũrathiĩ na mbere gũtũrora kũrĩa YouTube live tũkamũcokeria ngatho na mũthiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũgitĩra na kũramata bunda ciao, amu irĩ na ũguni mũnene harĩ ũthondeki wa mawĩra. Ikundi itiganĩte cia kũrũmbũiya ihoto cia bunda o hamwe na thirikari inyitanĩire kũhinyĩrĩria arĩithia a bunda bata wa gũcimenyerera, ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme makoretwo makĩiya na gũcoka gũthĩnja nyamũ ici, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Peter Mwangi nĩ na riboti ĩno makĩria. Ikundi cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe ciĩyumĩrĩtie kũhinyĩrĩria na gũthomithia andũ ethĩ bata wa kũrũmbũiya na kũramata wega bunda, makiuga nĩ ũguni mũingĩ ikoragwo naguo ũthondeki-inĩ wa mĩeke ya mawĩra. Farming system tũrutaga wĩra na andũ arĩa ethĩ na atumia na athuri, tondũ bunda nĩ ĩrĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Bunda ĩkuaga maĩ, ĩgateithia mũndũ ũkũrutaga maĩ haraihu. Bunda nĩ ĩkuaga mĩrigo kuma mũgũnda, na bunda nĩ ĩkuaga kinya ngũ kũruta kũrĩa mũgũnda-inĩ gũtwara mũciĩ, na kũrĩ mendagia na magateithĩka. Hete ene bunda kuma Kasuku na kuma Rũriĩ nĩgetha tũmathomithie ũrĩa mabataire kũrora bunda ciao hamwe na kunyitanira maundu ma kuhanda miti. Tunaambia donk owners kwamba wachunge punda zao zisiranderande. Hata tulikuwa tunataka tukuje na makubaliano ya kwamba tukipata punda inarandaranda basi tutachukulia hatua mwenye punda. Arũgamĩrĩri a ikundi ici maugĩte orota nyamũ iria ingĩ, bunda nĩ cibataraga kũhũnio wega na kũheo ndawa, o ũndũ ũmwe na gũcigitĩra amu nĩ irĩ ihoto ciacio. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Kasuku thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok, ikundi ici itabanĩtie mĩhang'o ĩtiganĩte ya kũhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie na bunda, no nyamũ imwe iria ikuruhanĩtio mĩhang'o-inĩ ĩno. Kahinda-inĩ rĩo kau, thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana ekinaĩ arĩa makoretwo makĩiya bunda na gũcithĩnja, ikiuga matikwĩrica guoko kũraihu kwa watho. Bunda nĩ igarũrũkĩte, ona andũ a bunda nĩ makoretwo makĩĩtĩkĩra tondũ makoretwo mena stigma, no nĩ makoretwo meĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ andũ mararuta wĩra na bunda na makenda bunda kũrĩ ũrĩa kwarĩ ho gatene. Tuthomithagia arĩmi bunda ĩrĩa ũraruta wĩra nayo no nginya ĩkorwo ĩna afya njega. Koguo mũthenya ũmũthĩ no nginya tũngĩthondekire bunda na getha community mamenye ndigiri no ta ng'ombe, yagĩrĩirwo nĩ gũtungatwo ta ng'ombe kana
kana ngui ĩrĩa ĩ mũciĩ ĩkaheo gĩtĩo kĩayo. Tuta intensify our patrols area yetu yote ya Kasuku, ili yoyote ile ambaye atapatikana akidhulumu mnyama ambaye ni punda tutamchukulia hatua kali, kwa sababu iko sheria ya kustaki hao. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi. Kanitha wa St. Mark's Mukui ni ũkũngũĩire mĩaka 50 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South, Reverend Canon Charles Muturi. Reke tũnyitanĩre na Njenga wa Wambui ũrĩa ũrĩ mwena ũcio atũtarĩrie ũrĩa igongona rĩrĩa ũkũngũĩri rathiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno makĩria Kate Muthoni ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Karura ka Nyũngũ, kanitha wa St. Mark's Mũkũi ũrĩa ũkoragwo wĩ taũni ĩno ya Karura ka Nyũngũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiamba, kaunti ya Kiambu. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thikũ ya bata mũno kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha ũyũ, amu nĩguo marakorwo magĩkũngũĩra mĩaka 50 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, arĩa makoragwo magĩũka o kiumia na magakorwo makĩnyitanĩra o muthenya kuma kuri uguo itura ria Karura ka Nyũngũ, thiĩte uguo kuri mwena wa Kihara Mahĩndĩ, wambatĩte uguo nginya nagio gũkũ uguo Karura ka Nyũngũ. Na ũrĩa wĩ gũkũ kana nĩ igongona rĩragĩtongorio nĩ mũthikabu wa gĩtaro gĩa Mount Kenya ya mũhuro Canon Charles Muturi, ũrĩa ũkĩnyitanĩire na shirika gũkũ igongona rĩrĩa tũrathiĩ na mbere gũkĩrũmĩrĩra. No tha icio reke twambe tũigue mawoni matiganĩte ma arĩa magĩkoragwo makĩrũmĩrĩra kanitha ũyũ. Kwa maretwa nĩ Anwanjiko wa Njoroge, Church Warden wa kanitha wa St. Mark's Mũkũi. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa goro kũrĩ kanitha witũ, nĩ gũkorwo nĩ tũra celebrate mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha wahandirwo gũkũ Mũkũi 1974 na wahingũrirwo nĩ first bishop of Mount Kenya South, nĩwe Bishop Obadia Kariuki. And we are very excited. Tukenete muno na muthenya wa ũmũthĩ our bishop, the 6th Mount Kenya South Bishop, Right Reverend Bishop Charles Muturi no ra grace muthenya. Tugĩtĩte andũ othe twana tũnini twa Sunday school, ona nĩ mũratuona twĩ haha na ithuĩ, tũgeta maitũ ona pioneers arĩa twĩ nao tũrathoma tũrĩ othe. Hihi thimu ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ? Theme ya muthenya ya ũmũthĩ nĩ give thanks to the Lord for he is good. For sure, nĩ tũcokerie Mwathani ngatho nĩ gũkorwo 50 years is a golden jubilee, and we thank God because he has given us the chance. Makwa nĩ Wilson Ndung'u wa Mũirũrĩ, na itũra rĩakwa nĩ rĩa Judea. Nĩ tũrĩtanagia na kanitha ũyũ, nĩ tondũ kanitha ũyũ witũ wĩ matũra matandatũ, macio nĩmo matungataga kanitha ũyũ. Na ithuĩ tũrĩ athuri a kanitha nĩ tũkenete mũno nĩ mũthenya ũyũ, kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wahingũrirwo haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Umĩte St. John ũgoka haha Karura, nĩ tũraigua tũgĩkenera mũthenya ũyũ mũno nĩ tondũ Ngai nĩ atũrutĩte hanene. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno ndikandikĩru makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ Inooro themwe na thaa 3 mũno makĩria tũkĩrora maũndũ megiĩ mũgambo wa kanitha rĩrĩ. Kwĩna mũrurumo kana maũndũ megiĩ ũteti, kanitha ĩkĩorota thirikari ĩkĩgeria kũmĩonereria gacĩra kana kũmĩonereria ũrĩa mũingĩ gũkũ ground ũrakiuga. Tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ona mawoni ma mũthikabu Charles Muturi ũrĩa gũkorwo hihi agĩkĩra ashirika kanitha ũyũ ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri kanitha ũyũ thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mau no tũgũkorwo tũkĩhutia kwa ihinda rĩrĩ Kate, reke nyambe ngũcokerie mwaro, tũgũkorwo tũgĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio mũno Njenga wa Wambui nĩ gũkorwo maitho maitũ igongona-inĩ rĩu. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya Safaricom nĩ nyagĩtie makĩria ma mbũri 20 na gũtuga aikari a kaunti cia Mount Kenya na makĩria ma ngũkũ 200 mũgithi-inĩ wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi ũrĩa ũhungurĩte kaunti-inĩ 7 thĩinĩ wa thikũ 6. Aikari arĩa makinyĩirwo nĩ mwago ũyũ no gũkũngũĩra thutha wa gũtugwo na thigũkũ ya gatene nĩ kambuni ya Safaricom. Mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Maina nĩ tuikanĩtie ituri itiganĩte cia kĩrĩma na kahũndũka na mũtambũrũko wa riboti yĩgiĩ mwago ũyũ kĩrĩma-inĩ. O kuma mũtambũrũko-inĩ wa irĩma-inĩ, mĩambato-inĩ na mĩikũrũko, njũĩ-inĩ ona kũrĩa kwaraganu,
Mugithi wa Sambaza Furaha Ikrisi na kabuni ya Safaricom uhugurete kaunti-ini mugwanja cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũtambia gĩkeno gĩa thigũkũ ya Kirithimathi rĩrĩ kabuni ĩno ĩrakũngũĩra mĩaka 24 ya uheani wa motungata ma ũkinyanĩria. Nyitanĩri-inĩ na ceceni itiganĩte cia Royal Media Services cia TV na radio, mugithi uhugurĩte kaunti-ini cia Murang'a, Nyeri, Laikipia, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Kirinyaga. Mugithi ũyũ gũtirĩ taũni ũtanahungura ũthaka-inĩ wa kaunti iria ciũmbĩte gĩtarũ gĩkĩ, na ona kũrĩa guothe mugithi ũyũ ũrahĩtũkagĩra aikari matinatigwo ũguo, kuona maratugirwo nĩ heo makuma Burime, ngũkũ irakũga, indo cia kũruga, maburi, t-shirti, thimũ njerũ cia kũhutia, kirĩndĩti na indo ingĩ mwanya mwanya. Yaani nimeangukia bahati ya mbuzi ya nini ya mbuzi ya Safaricom, na nimeishi kujaribu kuinyang'anya, wallahi inanishinda. Nikweregereire na jokile uko na bahati, kumbe mimi niko na bahati. Sini baraka ya Mungu hiyo, nimefaulu. Kwa hivyo nashukuru Inoro, nashukuru Safaricom kwa kusambaza furaha. Kwa hivyo Mungu abariki familia yenu, na abariki Inoro, na abariki Safaricom. Kama jenzi niko na furaha sana. Nimejishindia mbuzi yangu ya Krisi. So naona Krisi yangu iko sorted. Mwago uria ukoretwo mugithi-ini ũndũ ũngĩigana gũtarĩrĩka, kuona aikari a kaunti ici mũgwanja macanjamũrĩtwo nĩ aini ngũthi a thiomi itiganĩte arĩa maraumagaranĩtie na mugithi ũyũ, kuma aini a Gĩgĩkũyũ, Kĩmĩrũ, Kĩembu na Kĩmbere matinatigwo na thutha. Rwĩmbo rũringithĩtio nĩ aini ngũthi nginya Mĩthũĩ Karega Ndare, amemerekia ceceni cia Muga FM, Wĩmwaro FM na Inoro FM arĩa materevete mugithi o kaunti-ini cia Mount Kenya nĩ magĩte na mweke wa gũcemania na athikĩrĩria ao maitho kwa maitho, gũkũ mĩgambo yao ya nyamĩndigi ikihumura athikĩrĩria o tauni kuria mugithi wa Sambaza Furaha uhungurite. Ni gikeno githeri guku na ithu twita Inoro FM tunyitanira na Safaricom turaigua o gukena tondu tukite kunyitanira na athikĩrĩria aitu na eroreri a Inoro TV. Ambuge bwega kire athikĩrĩria betu bonde ba Muga FM baraba mbere kutha bagishumiria gontu mwanya mwangi twethe twina kagita gaka thongi tomba kutha tugishumiria gontu mwanya itoka igwetaga koromone lakini tomba kutha tutembere gweta Ntware tweta Nkubu anto batukenera Nkuruki tweta Mitungu anto batukenera Nkuruki gontu mwanya konde kura twetete itombeta kutha twicemania nabo na tomba kutha tugisambaza Furaha na Safaricom. Ndaigua joyo wa macharia ndauga njoke nyone joyo wa macharia live tondu mwana TV ni Friday nyona gikatika ndakorera rwimbo rwikatikwo nie ndamberia gukatika nirio mundu gwitwo Benjamin Akinyona auga mundu wina madevu ni aina wega ni oke hatu muheke heo na ni ndakena muno tondu ndagia gicogo muthe ngikongorera muthenya wakwa wa guciarwo Safaricom ni manduga na kunyitanira na kwao na Royal Media station-inĩ citũ arĩa matukinyagiria mohoro maria tondu tigane kuhatukira nginyao ndingimenyire ni muroka. Kabuni ya Safaricom eheanĩte gũtirithania na customer ciao ikinya gwa ikinya ta ũrĩa makoretwo magĩtirithania nao kwa mĩaka 24 na makĩria kwĩranĩra kwagĩrithia motungata mao marĩa makoretwo makĩheana. Na tukĩte gũkũ ũmũthĩ nĩgetha tu connect na customer itu tuhote kũmakenia hĩndĩ ĩno mareharĩria gũthiĩ Christmas maigue gĩkeno tondu nĩtũramacokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 24 makoretwo na ithuĩ matunyitĩrĩire maikarĩte na ithuĩ tũkĩmahe services na magakena na nĩtũrenda tũthiĩ na mbere nao oro ũguo. Tukĩte nĩgetha tũcokie mĩri itũ gũkũ kũrĩ andũ-inĩ matuonage matuiguage. Tukauga nĩ thengio mũno kũrĩ ateja itũ nĩ ũrĩa mokĩte magatwamũkĩra wega na tugacoka kũmahe nginya iheo tũkũheanaga mbũri twaheana ngũkũ twaheana umbrellas t-shirts. Hongera Mwananchi na Kingwete bila kumsahau wa Kusimba kutupatanisha na Safaricom. Mugithi ũyũ tigĩte kĩrĩma gĩgĩcanjamũku na gĩkeno gĩa thigũkũ ya Kirithimathi ĩrĩa iconeirie na arĩa mehotanĩirie iheo mama
no kurohia mararohia magikungwira kambuni ya Safaricom. Kokutusi nä tåkaga town åguo rä rä a njigire Inoro nä rä roka nä kä rä a Sambaza nä maroka nduga nani nä ngå ka ndä botanä re kabåri na Ngai nä mwega tondå maboya makwa nä makinyä te åguo ndä na gä keno kä ingä må no ngiuga nä matå re andå a Safaricom na Inoro pamoja. Nakena må no andå Safaricom nä yahe thigå kå ya mbere ya tene na onakorwo ndirä na magego ngonyua thubu ciana ciakwa irie nyama. Na leo no muthenya ndakena muno ni kuheo kiheo kia nguku na nimefurahia sana na hii ofa ya Sambaza. At least ando ne makena ne ma enjoy ne ma heo gifts si ngorani na gacokeria Royal Media gatho na Safaricom kwa kutushia na sisi sikukuu. Gikoretwo ari kiumia kigima gya gutambia gikeno kuri customer a Safaricom guku kaunti-ini cia gitaro kia Mount Kenya na magitiri hamwago uyu kambuni ya Safaricom iranire gutirithania na customer o ikinya gwa ikinya na gutire hindi mari matirika. Giribotera Inoro TV kuma tauni-ini ya Kagio guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio muno Mwangi wa Maina ni kuhungura kaunti-ini icio mugwanja na kambuni ya Safaricom na utarehera riboti iyo. Tukithi na mbere gikundi kia atongoria a matura matiganite gitaro-ini kia Mount Kenya Nairobi ikamba-ini o hamwe na atongoria a ndini kiria kioikaine ta amani kwa wote nikiuritie atongoria thirikari-ini na muingi kuhimbiria thayo makiaria thutha wa kigomano kia mwena wa Tala kaunti-ini ya Machakos moritie atongoria guthii na mbere na kunyitithania muingi na kuhunjia thayo bururi utari na thayo nduri na maundu ma uthii wa na mbere. Ikundi ihinda-ini o riu gikundi giki nikiaririirie bata wa kugacirithio kwa ugitiri gikiuga meri nimo mangituma bururi wirugamie. Na nitumenyete wega gitumi gia gukorwo na thayo thiini wa bururi nikio turenda kunyitana andu aikamba-ini na Gikuyu ta ruriri rumwe riu nigetha tuhote kuaria uhoro wa kurehe thayo thiini wa bururi uyu witu. Kama hakuna amani hatuwezi kuendelea na hii nchi, hata ikiwa na kiongozi gani na hataki kusikia amani. Sisi tumekuja kuungana tutengeneze amani vile itaendelea. Majukumu ya kanisa ama vyombo vya imani ambao ni makanisa na viongozi wana jukumu ya kuhubiri amani na kupatanisha. Pia serikali kwa kikatiba imepewa mambo ya kuleta amani, kwa sababu bila amani hakuna security na bila security hakuna development. Kama kundi na kusanyiko la wazee tumeamua sasa kuanza kuleta amani, na amani inaletwa na kuzungumza pamoja. Jooni tusemezane pamoja, hata kama ni makosa gani imetendeka tuko na uwezo ya kuyarekebisha, kuyatengeneza na kuirudisha Kenya katika njia mwafaka, njia inayostahili. Tukimurika ciigie urimi thirikari ni athite arugamiriri othe aitingaria macaniria micii mikuru mwena wa tigania ya irathiro mambe meyeherie ituro-ini ciao nginyagia uthuthuria wigie witangi wa mbeca cia arimi itinga-ini riu winikirire. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono augite ihinda-ini ria kiumia kimwe timu ya afitha a uthuthuria ni igwikinya itinga-ini riu niguo kwenjera ndeto ino na makiria thutha wa arimi guteta. Junius Kareithi wa Munene niwe wino horo makiria. Inegene ria mateta ma arimi ria rikoretwo rikiiguika kwa ihinda itinga-ini ria micii mikuru tigania irathiro ni rikinyire matu ma thirikari. Arimi magiteta kumana na kiria mareciria ni witangi wa mbeca ciao ni atongoria ria mathukiire ituro itiganite. Kurumirira mateta maya, thirikari ni hiuriire mucari cia arugamiriri itinga riri na kumera mambe meyeherie ituro-ini ici nginyagia uthuthuria uyu winikirire. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono akiuga thirikari ndi kwirorera arimi makihinyiririo. Hapa hakuna amani, so our directors wenye wamefanya hiyo tapia wakae nje, investigation iendelee. Itatuma timu kutoka Nairobi kuinvestigate 7 days. Nataka kujua account nini inaendelea kwa hii factory. Kama walichoma acreage ya majani chai tutachua, kama kuna ukora tutachua.
na kuendelea mbele, tutakuwa tu na jina moja. Tutakuwa na jina moja kwa hii factory. Hatutakuwa na 2 au 3. Tutalainisha kuhakikisha kwamba tuko na jina moja ili ukora ikwishe mara moja. Tumeelewana? Mweri muthiru arimi kuma githii-ini giki marurunganire magiteta kuheo bonathi nini ya ciringi 35 thengi ya gukorwo marutaga macani maingi na magikiro kia iguru. Githurano-ini gia guthura arugamĩrĩri a matinga kiria kiahanĩkire tarĩki 27 mweri wa 9, arimi ni maruturũrire arugamĩrĩri 6 a itinga rĩrĩ aria maugire matia materebaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mwĩhoko wa ati arugamĩrĩri erũ arĩa mathurirwo ni makwagĩrithia ũtungata kũrĩ arimi. Directors wetu tuliwaita mkutano wakuje tuwaambie kilio chetu, tukawaita mara mingi wakakataa kukuja. Sisi kama wakulima tukachagua interim committee, na kwa sasa tuko na interim committee. Sisi hatuna director, tunaomba director ikiwezekana waende pana PS tukae nao interim committee. Sisi kama wakulima hatuna imani nao, tulipeana signatures zetu sisi wakulima wote na tukapropose ukae na interim committee. Na nyinyi mtutolee wezi kwa ofisi, watoe wezi, na wakizindwa kutoa wezi leo hii, kesho mimi nitaenda njera kwa sababu nitawatoa kwa nguvu. Nikiingia pale si tutawatoa. Arugamĩrĩri a cai ni marutĩirwo mukana wa kwambagia tabarĩra matakuruhanĩtie mũingĩ kuona matua ma mũthia mabatiĩ kuma tũnũ-inĩ twa arĩmi. Hakuna dawa, anayecheza na mkulima ni andui wa PS Rono, anayecheza na mkulima ni andui wa rais wetu William Ruto, anayecheza na mkulima ni andui wa deputy president wetu anaitwa Kindiki. Kwa hivyo yule amecheza na mkulima wa Nyambene, huyo hata si rafiki wa shetani, ni shetani mwenyewe. Endeleeni uko na serikali, msiwe na shida. Ukiwa na shida utiipe, tunakuja kwa nguvu. Na mheshimiwa ako hapa kila wakati kuhakikisha kwamba shida ya Meru hapa Tikanya East imetatuliwa akiwa ofisi yangu. Kama iko mtu amechukua shilingi ya wananchi, tutavalisha ile bangili. Kwa hivyo wewe karibu na tuendelee na kazi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Thank you Julius, nĩ riboti ĩyo. No aikari a Juja nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ tabarĩra ĩrĩa mangĩenda irũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩkĩo NGCDF. Aingĩ ao makiuga marenda mathondekerwo barabara cia matũra ma Juja. Moses Gige nĩ athikĩrĩirie mawoni ma aikari aya na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Juja Farm nĩguo magana ma aikari a Juja maragomanĩte kuruta mawoni ma uria mangĩenda kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF Juja kĩhũthĩke kũrũgamĩrĩra tabarĩra citiganĩte, aingĩ makĩenda mathondekerwo barabara cia Juja. Tigathiĩ gũkũ tũrone gũkũ tagwo matinga meheririo. It's a very great shame. Ona korwo nĩ MCA ũrĩkũ wekĩraga kana nĩ mũndũ aumĩte Mombatha kana Amerika rĩ, karĩa mathondekagĩrwo barabara korwo ti ithuĩ. Kaide tupushie ile the Greater Eastern Bypass. Mheshimiwa ukienda parliament, kaide jaribu kutupushia hiyo barabara. Na hata hii yenye inaambiwa hii ya Juja House matawa twekererwo tondũ na ciana ici citũ irathiĩ cukuru 5 o'clock 6 o'clock in the morning rĩ nĩ nduma-inĩ. Oho makiuga ũgitĩri no mende ũgacĩrithio mwena ũyũ wa Juja. Na nĩwerwo Reverend harĩa akwĩra gwake ũtukũ nĩ gũgũkĩte mĩkora yoka gũtesti. Ona okorwo nĩ ahũrĩire OCS witũ kana cifũ witũ, OCS akiuma haha no athire na nduthi. I'm telling you the truth. Tondu gutire ngari. Korwo twetĩkĩrĩka harĩ we ũtwakĩre wabici ya mũnyinyi wa civũ nigetha atukuhĩrĩrie. Aciari makĩenda mathukuru ma Juja mambatĩrio ikĩro na kũhumbwo ũthiũ mwerũ nigetha kũhe arutwo mayo ma gũthoma. Oguo rona mũndũ nĩ akuma bara na ato ndũgĩtagwo cukuru. Koguo no tũhoe ta bodi ya cukuru mũtũteithie
gwaka ruthingo. Nĩ mawoni marĩa mũmbunge wa Juja George Koimbũri augĩte nĩ megũteithĩrĩria kũrũnga mũrutĩre wa wĩra Juja, akiuga nĩ marĩkuruhanagia anyiti itemi othe harĩ tabarĩra iria cikwambĩkwo Juja. Barabara zote ambazo tutakuwa tukizijenga, wacha tuwe tukihusisha wazee wa kijiji ndio waweze kusimamia, kuhakikisha yule contractor ambaye amepewa kazi amefanya kazi ambayo itasaidia watu wa area hiyo. Ndagoke tu gwikania kiwira ogwo arihwo aumire na mbeca citu itigwo itatuteithĩtie. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.